Muingi na atongoria mathiĩte na mbere na gũtetia mamwe marĩa mendekithĩtio ndereti-inĩ ya mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, aingĩ magĩtetia kuongerereka kwa igoti kũrĩ indo nyingĩ cia mũthingi, makiuga ũndũ ũyũ waya kũritũhĩria Akenya mũrigo wa thogora wa mũtũrĩre. Maguta ma kũruga magathĩkĩirwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 50% na kũringana na ngwatanĩro ya athondeki a maguta ma kũruga, igoti rĩrĩ rĩaya gũcũngĩrĩria kũhaica gwa thogora wa maguta nginya gĩcunjĩ kĩa 80%. Na kuona maguta ma kũruga nĩmo mũthingi wa biacara cia ũrugi na cienderio cia irio, kwambatĩra gwa thogora wa maguta kwaya kũmemenda biacara ici iria ciũmbĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa biacara cia gĩkĩro gĩa thĩ na iria cirethegea na iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩkĩhĩta gũtirĩrĩra. Oho indo ingĩ iria irugagwo na maguta cia kwambatĩra thogora ta mũgate, mandathi, cabaci na chips. Onaguo thogora wa indo iria cithondekagwo na maguta ta mathabuni onaguo waya kwambatĩra. Kwa mũhiano thabuni wa kĩbandĩ kwa ihinda rĩrĩ mũtĩ ũrauma ciringi 180, no thogora ũyũ waya kwambatĩra nginya ciringi 270. Indo ingĩ nacio iria ingĩhutio nĩ ta thiagĩ ya kũhaka mĩgate kũrĩa thogora wa ngiramu 250 ũngiuma kũrĩ ciringi 160 nginya ciringi 300. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhetũkio gũtuĩka watho nĩ ta kuga Akenya aingĩ megũbatara kũrikarika mũhuko makĩria, kuona thogora wa gũkaranga irio, thogora wa gũthingatithia ũtheru mĩciĩ-inĩ nĩ ũkwambatĩra. Ngwatanĩro ya athondeki a maguta ma kũruga magĩthingĩrĩria thirikari kweheria igoti rĩrĩ, makiuga imwe cia kambuni na iganda nini ciaya kũremererwo na gũcũngĩrĩria kũhinga ũndũ ũrĩa ũngĩtiga gĩcunjĩ kĩa Akenya morĩtwo nĩ mawĩra. Oho arĩmi a mĩmera ĩmwe ĩrĩa ĩhihagwo maguta ta mahũa ma sunflower onao maya gũkundererwo nĩ thoko matukũ megũka. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.